Ngatho mũno Wanjirũ wa Mwaũra mwĩna John Mũmũirũrĩ nĩ kũnjikĩria mwaro menyithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ciĩgiĩ wonjoria. Niĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ waki wa reri ya SGR. Nĩ atĩ waki wa reri ĩno ya SGR kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ Naivasha nĩ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mweri wa kanana mwaka o ũyũ no ti ũrĩa wabangĩtwo kũrĩka mweri wa gatandatũ. Ũũ nĩ kumana na gĩthagathago kĩa mĩgũnda ĩrĩa reri ĩno ĩkũgerera kuona ene mĩgũnda mwena wa Ngong nĩmakinyĩire kana nĩmahingĩrĩirie waki wa reri ĩno kiromita ithano makĩenda mambe marĩhwo. Tũgĩtigana na rĩu ciĩgiĩ waki wa reri ya SGR tũmũrĩke mangĩ nĩ atĩ arĩmi a kahũa kuma kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga maratara hathara nene ya kũrwo nĩ kahũa kao kuona karomĩra mĩgũnda kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩakĩrĩirie makĩria gwa kahinda karaya gũkũ bũrũri-inĩ. Wanja wa Mũru arĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ng'aragu ĩgũmĩire kauntĩ 13 gũkũ bũrũri-inĩ, aikari a Kĩrĩnyaga me mũhari-inĩ wa gũkorwo magĩtara hathara thutha wa kahũa karĩa makoretwo mehokete gũkorwo gakĩũmĩra mĩgũnda. Inakauka kwa sababu ya kukosa maji. Aikari aya nĩmatarĩirie atĩ kĩmera gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩ kĩguni harĩ o ta magetha marĩa mangĩ ma hau kabere. Na kiangazi ama vile jua imewaka, hii crops yetu inaonekana haitakuwa mzuri kulingana na vile ilikuwa last year. Mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ ng'aragu ĩno nĩ ĩgũcũngĩrĩria thoko njũru ya wendia wa kahũa amu kahũa karĩa kaingĩ gathũkĩire mũgũnda na nĩ gegũkorwo ge kanini. Lisa kama serikali inaweza pata kahawa mzuri na iko na mazao kama hii, kwa sababu hii kahawa ikiwa na mvua inakuwa na kama step moja inakuwa na kama kilo 20 au 30 na 50. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV biacara njĩta Wanja wa Mũru. Ngatho mũno Wanja wa Mũru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũkehoka atĩ arĩmi acio nĩ megũkorwo makĩona umithio na matigakue ngoro nĩ amu mbura na riũa nĩ wendi wa nyene. Tũtigane na mau nĩ atĩ kambuni ya ũthondeki wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Breweries Limited kana KBL nĩ yumĩrĩte ta ĩmwe ya kambuni hũrani harĩ ũruti wa wĩra thutha wa kũhotana ngerenwa ya Coveted 2019 Energy Management Award kana EMA hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mũkawa-inĩ wa Safari Park gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩtigĩte kambuni ĩno ĩgĩtugwo na ngerenwa ingĩ ithano, ũmwe wa abithaa mũnene kambuni-inĩ ĩno Patrick Kamũgĩ nĩorĩtie iganda cia ũthondeki wa indo ikorwo igĩkĩrĩra mũno ũhũthĩri wa mahinya. Kĩu nĩ gĩkeno kĩnene makĩria kũrĩ kambuni ĩyo ya ũthondeki wa njohi kana nĩyo Kenya Breweries Limited magĩtugwo na ngerenwa icio ithano kana marĩ ta kambuni hũrani makĩria. Tũgĩtigana na mau tũmũrĩke ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kumana na mau ngakiona haha niho batiĩ gũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo ka mũtambũrũko wa wonjoria ngorwo ngĩikĩria mwaro mũndũ ũgwĩtwo Josmo the senior captain nĩ amu no eharĩrĩirie wega gũtũtwara iharo-inĩ tũmenye ũrĩa ciana cia atumia ciatinda ikĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo ũkĩraria thayũ, niĩ rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata.